riu ndagithie cukuru niguthie cukuru finally na niguthoma miaka Thika School for the Blind ndathire mieri 3 na ngihota kumenya kwandika na guthoma ringi na skills cia kuhuthira gwaitikini teno ni atia ingithamba ni atia ingiruga ni atia ingithambia nyumba cietagwo daily living skill na mobility and orientation macio mothe ngibundithio na ngiinuka na ngicoka ngithie another 1 year Machakos Blind Training Center ondeheirwo ni andu aitura ria kwa Ngai witu aturia marathimite na andu a wendi mwega na riu ndakirikia macio mothe Farothi njoke specifically to your question ndikuona wira ona ndarikia maundu macio mothe tondu technology maundu maria ndathomeire ri switchboard icio ngiarutire wira nacio ndikuona wira tondu ndingikihota cooperate kindu giothe kina utheri kana kirabatara kuona na riu gwakihana uguo ri nie ni ndakoretwo ngiciria na ndi cukuru to twathoma kinya na anake na iretu na athuri na atumia nderagwo kama uwainuka muciiri geria ugie na mundu geria uhikanie hindi yothe uri mwanake hindi uri mwanake ngero ngiataragwo geria muno wainuka mucio uhikanie nigetha utue baba na maitoi kuringana na unduire witu wa mugikuyu na ugioka kuya na mutinori ule sorry bwana George ugioka kuya na mutinori hindi no akoretwo wi ndugu-ini hindi yo ndakoretwo ndi ndugu-ini ndi mwanake wina muiritu urataka hindi yo ri na girlfriend several na Ngai witu aturi andekeire no ni ndagitwarirwo ndu ungi na T1 TV, the authentic voice you can trust. Ni hoya arega muno makeria ana mweri uyu mwero mweri wa mugwanja mweri wa July tugiukite wega ni undu wa tha cia Ngai na ni agiturehete o gatagati-ini aka mwaka na riu twi haria heragwo nusu twi nuthu wa mwaka ana mwathani yani akoretwo ari mwega no tuge ati giki ni kiara kia Ngai ane maguko ne guoko kwa Ngai akuria guturehete ora iguyo murorari wakwa ati wana TV Ngai agatu Ngai agathie na mbere na gutukua ona agathie na mbere na gutunyitira rikana akerekana kiugaga ati ona ngikoro nyoneka atari murigo nditikite ni nguthie na mbere na kumukua o nginya riria mukaumia abwe mwathani Ngai aroyo goci ni ciugo Jehova Ngai akiaririe ana ndungata yake igugitwa Isaia ati ona kungikoro nyoneka atari murigo nditikite ri ni no nguthie na mbere na kumukua o nginya riria mugakiumia abwe Jehova Ngai ni aguthie na mbere na utukua ni ihora riakwa kurwe we mwiroreri wakwa ni agutukua atukue akue family yaku akue muthuri waku sorry akue ciana ciaku akue mutumia waku atukue kuna aginya turirekie mwaka uyu na tuge ati ni wa magegania Ngai uyu munene akumagia ni aserari ani tondu akiri Ngai mwega na akiri Ngai mutugi na ihokeku wake ni manima ano atene anatene tukire mweri mwero happy new month uyu ni mweri muthaka muno makeria na ndagwathirira irathimo cia Ngai wira Ngai ona endo kienda gweterera muno thina bena kwigwatira uthina bena kwigwatira irathimo cia Ngai mweri umwe tondu nake Ngai akire mwehokeku muno mundu gwitwo Irene Rivero Ngai ni akoheana mweri uyu ni witu wa kwigwatira thini wa buku ya kuguririo ri ni ariti uhoro wa muti uria koragwo haria kando na roi rwa moyo na kirikana kiuga hatiriri muti uyu naguo ciaraga matunda mithemba 12 12 of different types o mweri itunda oko mweri urari maembe o ni makondovia oko mweri urari mababai o ni mananathi o mweri matunda na mweri uyu ndakurathira we mwiroreri wakwa ri muti uraguciarira matunda mega amatunda ma thayo matunda ma gutherema matunda ma gwitikirika thiini wa ritwa ria Jesu Ngai akiri mwega harothi na mbere na utuga ana gwika maundu mega ana mautugi andikiri mwega ngagitwo barothi wa mwihoko na Jesu ni mwathani ni athiite na mbere na kunduga ana ukinjika maundu mega ta mega ana ngi na ni mwihoko wakwa ati ni urakeire na weekend thaka urahe na ihinda riega urathie nyumba ya ihoero uracokeria Ngai ngatho angi maraumagara angi marahunduka maya tu ni maiko ma Ngai ni maiko ma Ngai ana Ngai ni aukiririe gutugitira ana gutumenyerera
enderera na gutwika wega ni tabarira ya kwendeta muno ya muharatini wa omenyo na tabarira ino agaikolirikania urarugamiro ni Comfort Homes. Comfort Homes ni dia jorua na ndumehuranire wendia-ini wa migunda maigireirwo ratiri-ini makaigirwo na atigirwo kara ratiri na ikigagirwo kara ati niguo iguo makaigirirwo wega na makoneka ni mehuranire na mena igireki thiini wa wendia wa migunda na Comfort Homes makiuga hari kiwanja giothe ungiorota ni to makire na ngondo makire na migunda bururi witu wa Kenya handu haruma hothe ungiorota no kota kina the digital no igire gicunjĩ ya 10% only icigire kahora hidio ni urahanda mani ni urairiga ni urahanda tubebe ni urahanda mahwa maundu maku makire mega. Comfort Homes makire na obici thiini wa bururi witu wa Kenya haria mucii munene wa Nairobi makire na obici nene haria Mpangano Street Information House gorofa ya gatatu. Information House ire haria Mpangano Street haria kurigania na Avia Center hau ikire hau uthi hau umakore mwaranirie wega maundu maku matuike makoro ninge amwena wa Loiro wa bypass uthiete na kuria Ruai kuria kama kiskwa nyama hakuhi na mukawa Green Spot amake na ofisi ya Manjo Building gorofa gaka ya keri ona ninge mwena agitengerari makire na ofisi maurire thimo mandikire ndumiriri ona ni barothi ndurire thimo ndunyandikire ndumiriri na maundu makure amatuike maundu mega uguo tawega no muthe makiuga atiriri ati #lipa cash enda nyumbani na title deed ungikowe na tuthedi tuothe uge ni ukwenda kuhuthukia Loiro one mugunda moya one mugunda Murang'a one wigirire wainuka na title deed na maundu maku makire mega muno thengi muno ni tondu ndirona ni mukite guka agakena Irene Ndebero ana ni atuinira rwimbo rwega muno ati ni madari kiara-ini ndiaragwo au ni ngakinya wenga yuki njoya rwimbo rwa goro muno you subscribe na one Irene ana ni agukurathima thengi ni tondu ndirona ni ukite muno Ngai arokurathima muno wa Boy Virginia ni ndiakena ni urauga we hamwe na ithu Ngai arokurathima muno agakiona mukite Peres Chonjo ni urakiuga agakiona Jane urauga goko mwe sawa Ngai witu arothi na mbere na ukurathima Ngai witu arothi na mbere na uwika maundu mega na maundu ma utugi ngona mundu leto Loiso ashira hau Queen Blessed. Asante sana, Mungu wetu akubariki sana. Unasema uko pamoja nasi, Mungu wetu aendelee kubariki na kuetenda mambo mema. Ikani ya munani na niguo umuthi uithie na mbere ana ukigwa kiria nguraire ni tongwiraga ni abaruthi kurehagira nyamikwa ina nduma ina ngwaci ina marigo ina ki no gaitwika aba ukirathimo umuthi ngiri na mugeni ndi nake ni muthuri na ni ngwenda ona yo itwarane hamwe na ithui na ni njui kiuma haha atabarire-ini no ya muharatini wa umenyo ri ona yo kuga ni ngiri murathime na ngenda ukurikania atiriri ithuothe twi Kenyans na tuli ciana cia nyina umwe koguo tuthi na mbere na kuiga wendo tuthi na mbere na kuiga urumwe ona tukimenya bururi uyu ni witu wakirwo ni ababa itu wakirwo ni maithe itu na makihuthira hinya munene muno ni bururi murutire wira munene muno wagwakwo koguo twekeherie muku tweherie mwigatho na tutigathukie kiria mwathani atuteithĩtie gwaka. Jameni, ndukana wikeho ciongi ndugathukie kiria mwathani atuteithĩtie gwaka ni tondu kumomora gukire raithi muno no gwaka kwi hinya gwaka ri gukire hinya muno kiria mwathani atuteithĩtie gwaka kiria mwathani ateithĩtie your neighbor gwaka tugikenerere gwitu ngwiraga atiriri kwarega kari kamwe na niko hatukua hatu ihithuothe tugithie thukuru tugatukuoneko na hindi yo na ndikimenya atwahana gate gakiri kara J ka mwalimu na mwalimu ni aguthie achenjanie hindi ino ingi agure RQ mwalimu ni agurire ngari njeru na ndika pick up akoro gatukenia muno aga pick up kau rio cio ngirona na kanyumba gake ukona na kamotoka ya gake ni kirathimo tutiganange kiria mwathani atuteithĩtie gwaka tutigathukangie bururi witu ni to gutiri andu mariuma Uganda gutiri andu mariuma na kuria kungi gwitwo Sudan gutiri andu mariuma America gutiri andu mariuma China moke matwakira na China matwakira ri mwiroreri wa Kwati1 TV ri tamakani ngombo tugucoka kwambĩrĩria kureha America atwakira ri tamenya ni ngombo tutikanange bururi witu hihi ni murathikiriria andu a Githurai andu a Rungai andu a bururi wothe wa Kenya kaunti citu ciothe 47 tutigathukie
kiria mwathani atoteithete wikate gugiaka ndirona na mragio kamuno Monique Nick urauga greetings from Boston asante USA. Mungu akubariki sana sana sana, akutendee member very blessed here. Mungu akubariki sana sana sana. Asante sana Jemo Muigai unasema washing us from Kitale. Asante sana Jessica Muthoni urauga hallelujah. Ndienda ukuririkania atiriri tucoke haria buku ya kugurerio kirikanio kirauga atiriri na mamathango ma muti uyu uri mahonagia mirimu yothe, mirimu ya ngoro rohona thiini wa ritwa ria Jesu, mirimu ya mwiri rohona thiini wa ritwa ria Jesu, mirimu ya meciria rohona thiini wa ritwa ria Jesu, ona mirimu ya kwaga hendo, kwaga urumwe, ya kumuhuthania irohona thiini wa ritwa ria Jesu. Ni tondu mutu uria wi haria rui-ini rwa muoyo ri mathango maguo mahonagia ha mirimu yothe thiini wa ritwa ria Jesu. Mirimu iria yothe ungiko wi nayo urohonio ni mathango ma muti uyu. Mweri wa Julai uga ni ukona thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, na mweri uyu na matunda mega muno tondu ndakwira muti uyu ri Kai utuko giciarira matunda mange angikoma mogari kwa matunda maruru June na ndina kireka wega muno ithu andu a Kenya ani tukimenya ogwo angiko kwa matunda maruru mweri uyu ni matunda mecama ni itunda ririku ire cama mwiroreri wa Party Wanda TV ni itunda ririku ri cama muno ri murio muno igwa gaka ni kega gaka ke murio matunda macio mweri uyu amuti ucio wa guciarira ipo mananathi matunda mega mathayo magikeno kugacira kuiganira thiini wa ritwa ria Jesu. Thengiu muno Jessica Muthoni ane tondu ni ndirakuona ani uratwirorera na ndakwira umuthi tukire na muthuri we mugeni witu atwana na ithu Monica na ni joy ani gutuika ona wa guturathima ikuria America USA ana ngai witu ane gwika wega ta wega muthuri we mwega ni kwega muno mathani ngai witu arogocwo. Amen. Ya ni ndakunyita muno geni thiini wa mucio witu wa Tiwana TV Kenya atabarira-ini aya muharati-ini wa umenyo ni haha tukaga ndani gwa ndo matuika agukirene kwa kwana atia gwito ni kwega na njuge kwina thayo thiini wa ritwa ria Jesu no ngatho turacokia tondu ukorwo twi muoyo ri it is a miracle ni kiama tukuite muno twi mweri wa mugwanja ono twaugaga ati ni gukena ni ndu wa Christmas koguo Ngai ni atukuite muno na ni tuwikena anitha ciake ana utugi wake muno makiria iguo ri muci gukone kwega ana ihoto icamanagia na eroreri itu twakiaraniria na me haha muno ni magwetereire ana ni njui Ngai witu akiri mwega ni ngwenda urore kamera ino ana niguo Ngai amwiroreri witu ni tondu ni agwetereire ana undu ucio kiwaga ni ngwenda kuoya mwekiro uyu thiini wa mwathani ngugeithie we muthikiriria na mutwiroreri na ni gikeno na ni kiama ukonde thiini wa station ino hamaritwa jitagwo George Kamau Akang'ethe na Jesu Kristo ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Amen. Na ni ndaigua ndina gikeno na ni ndakugeithia o hari ori thiini wa ritwa ria Ngai witu mwene hinya wothe. Ngai witu akurathime na karibu sana. Amen. Asante. Amen. Thengiu muno apwa na George ni George Kamau Akang'ethe. George Kamau nu George Amen. Asante Farodhi. George Kamau Akang'ethe ni muthuri murekere mehia make ni Jesu ni muthuri muhonoku tondu Jesu Kristo ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa ni muthuri wina mutumia umwe na ciana ithatu thiini wa mwathani thiini wa bururi witu wa Kenya tondu no kinya tugakigeria uria wothe tungihota despite kana kuhana uria kuhana tugakiriha thiri wa wiciara baba na maitu koguo muranyona ndi baba wa mundu ndi muthuri wa mundu mwathani Ngai witu arogocwo. Amen. Amen. Hihi George aciarirwo George Kamau Kang'ethe jiarirwo itura ritagwo Muguga na Muguga thiini wa Kabete thiini wa Muguga ward Kabete constituency thiini wa Kiambu county thiini wa bururi witu mwega na uyuiritwo ni thayo na wethetwo ni Ngai wa Kenya. Yes. Kuno kwa aciarirwo ni aciari anyu. Kuno kwa ndaciarirwo na no ko muikaraga no kwa jikaraga
Angaru guthie unini-ini waku ukuru-ini waku na githomo giaku no kuga kabete muguga no ni ndigithomeire county mwanya na njuge constituency mwanya kuma ũnyini-inĩ wakwa ngĩambĩrĩria gĩthomo thĩinĩ wa nursery school yarĩ harĩa Mũgũga, ngĩcoka ngĩingĩra Kamuguga primary school, ngĩcoka high school, ngĩthiĩ Kijambe Boys High School, ndarĩkia Kijambe Boys High School kũrĩa Rari, ngĩcoka ngĩthiĩ thĩinĩ wa college ya agriculture ĩtagwo Limuru Youth Agricultural Center, by then yetagwo Limuru Boys Center, na ngagĩcoka guthoma agriculture na business management. Agriculture extension officer. Yes. By then. Yes. Na rĩu by then urutĩra ũcio njuge Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku tondũ thutha wa kũrĩkia mathomo makwa 1981 Ngai nĩ andeithirie na ngĩambĩrĩria kũruta wĩra related directly na management ya farms, management ya migunda, management ya agricultural based thĩinĩ wa ihinda rĩu ndĩkĩrĩ mwanake ndĩna mĩaka 25 ngĩkĩruta wĩra in different companies and different places ngĩrigĩrĩria na andũ metagwo Food for the Hungry International. Hĩndĩ ĩyo ndakĩandĩkĩtwo ndĩ project manager thĩinĩ wa Ewaso Kingdom kũrĩa Kajiado County, na ũndũ ũcio wakinyirio mũthia thutha wa kũgĩa na road accident, a very serious road accident kũrĩa Nyeri County handũ hetagwo Mũringato, thutha wa ngari ĩrĩa yatũkuĩte ĩkĩgĩa na a very terrific ikigĩa na mũtino mũru mũno wa barabara. Hĩndĩ ĩyo ũrĩa wĩra-inĩ ũrĩa cuguri-inĩ cia wĩra hĩndĩ ĩyo ndĩ cuguri-inĩ cia wĩra ndũmĩtwo nĩ my boss thiĩ Nyeri, na rĩu tũgĩcoka twĩ handũ hetagwo Mũringato, ngari itũ ndereba akĩona tũkũgũthana head on na lori, akĩona tũgũthira ithuothe. Rĩrĩa arorire mwena-inĩ agĩcwabu mwena-inĩ na ngari itũ ikiruru maita maingĩ muno irorete rũĩ rwa Amboni River twĩ hau thĩinĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ mwaka wa 1986 na niĩ ndacokire kũigua thutha wa thikũ 4 thĩinĩ wa ICU ya Nyeri Provincial General Hospital, na no njokagĩria Ngai witũ ngatho cia mwanya tondũ nĩ kĩama kũgĩa na accident ta ĩyo gũthiĩ ina koma mĩthenya ĩno ĩna itekwĩmenya na itekwĩigua. Nĩ njokagĩria Ngai witũ ngatho mũno Barosi nĩ ũndũ wa muoyo na ciĩga ici ingĩ ciothe atigĩtie, na nĩgetha njũke haha mũthenya wa ũmũthĩ tũhote gũshare na inyuĩ experience yakwa, na nĩgetha tũhote kũmanĩrĩria mũtũrĩre-inĩ. Na ona okorwo mũtũrĩre nĩ ũrĩ challenges here and there, Ngai witũ nĩ mwega na nĩ ũmwĩhokeku na nĩ ahithĩte rwaro-inĩ rwa ihiga na ngahota gũkinya haha mĩaka 37 thutha wa that road accident. No nĩ tũgũkĩaria tũgĩthiĩ na mbere na nĩ tũgũkĩona wĩhokeku wa Ngai na maũndũ-inĩ marĩa angereirie na challenges iria angereirie na akahotithia ku overcome kuna gũtorania kinya muthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wow, thengiũ mũno ha mũndũ ũgwĩtwo Shiro wa Mũgonito nĩ ũrauga nĩ ũratwĩrorera, nĩ ũrauga in mũno. Jose Kamotho nĩ ũrauga wĩ hamwe na ithuĩ, Jemo Mũigai wĩ hamwe na ithuĩ, Jose Kamotho nĩ ũrauga haleluya. Nĩ tabarĩra-inĩ mwendete mũno ya mũharatĩ-inĩ wa ũmenyo, na ũmũthĩ tũkĩrĩ na mũthuri ũgwĩtwo George, nĩ mũrata witũ na twagĩthiĩ na mbere ona gũkĩaranĩria na kũmenyaga thabarĩ gake na kũrĩa umĩte na harĩa akinyĩte, na nĩ njũĩ nĩ tondũ no mũthuri ũrakĩona nĩ athiĩ na mbere agĩtũtaraga na nĩ agũtũtara. Nĩ njũĩ no ũgũkiuma hana ithagumia, na njũĩ ngoro yaku no ĩgũthiĩ na mbere ĩkĩhutagio nĩ rũgano rwake, na nĩ njũĩ tũkiuma haha kũrĩ o mũtũrĩre ũgũtuĩka wa kũgarũrũka nĩ tondũ nĩ Ngai nĩ mwega. Nĩ mwagĩa na accident bwana George? Yes. Na rĩu ngari yagwa na thibitarĩ, ũgũcoka gũikara thibitarĩ ihinda rĩigana atĩa? Nĩ ngũikara mwaka mũgima itegwĩciria kũrĩ ũndũ wekĩkire, tondũ thutha wa gũthiĩ into a coma mĩthenya 4 ndĩ ICU, Ngai nĩ athingĩire kĩama. Ndagĩtarĩ othe mecirĩtie Kamau nĩ akuire makĩrwo Kamau nĩ enyagunia nĩ nurse. Ngai witũ akĩnjokia muoyo. No ngari-inĩ ĩno kũrĩ andũ makuire? No ngari-inĩ ĩno rĩ twarĩ atatũ harĩa mbere. Fortunately hatirĩ mũndũ wakuire. Ithuothe twahithirwo nĩ Ngai
o toria we na ali tuhithithwo kunya kinya muthenya wa muthi na tikwagirira ni ithatu cia Ngai ni wendo tu wa Ngai na nigetha tugakorwo tugishare this testimony muthenya wa muthi nigetha tuhote kuumaniria na kuumiriria aria angi because they are our brothers and sisters keeper baro thingithie na mbere ri nie ndirio shughuli ciakwa cia kuruta wira ri uria mundu okagira rucini akona riua ni riaratha no theri tondu ndakagira tene muno by 5:30 riua rikiratha ri ngiona nduma o rimwe 1 second gicoka ngiona theri na kuma hau ngiambiriria kurio ni mutwe na njira nene muno baruthi ni undu wa mathaa ngwaria kahora ngwaria na njira nguhe muno no ni ngugeria kuingira into details nigetha uhoro turaria na testimony ino ri na uiro uyu ri ukumiririe na umiririe ucio wothe murwaru ona ni kuri Ngai wa ihinda ringi na Ngai kihoti riria ndonire nduma ri na ngiambia kurio ni mutwe muno ri ngiona wega ni hoe manager ihinda thie thibitari ngathondekwo tondu ndaiguaga ruo haha forehead-ini tondu hota guthitwo hindi ya accident na nie ndimenye kumbe ni tugucoka tumenye thutha-ini ati ni kuri thakame ya mateire mutwe na ikiambia guthondeka brain tumor iria affectire optic nerves ciakwa na ikiambia kwagithia maitho hinya ona thutha wa kuheo rutha ri ndeciritie nguthie rutha tondu ndahetwo wiki igiri peke yake thie thondekwo njoke wira no ndiacokire wira no thiini wa ritwa ria mwathani ri ni ngwambia guthie kiriniki cia thibitari na cia maitho tondu ndanyua pain killer iriku kana iriku by then maitho ma mutwe wakwa ndungiatigire kundia ndimwire wandiaga ona ndingiendaga kuria kana kunyua kana anything tondu ndaiguaga tari gukua ndirakua but fortunately Ngai ari na mubango mwega iguru riakwa hallelujah amen. My name is Bwire Mali. I'm introducing to you Good Hopes Gardens. Actually, the property is so good and it's situated in Kitengela, only 2 kilometers from Namanga Highway. Good Hope Gardens has every amenities possible. We have schools here, we have borehole, we have electricity. So the place is very ready for settlement. Good Hope Gardens, you can equate with, we have people who can pay for installment and we have people who can pay with cash. So for cash, you'll get a 5% discount. And for installment, it's very interest-free up to the 12th month. Good Hope Gardens is ready for settlement. As you can see, people are living here. We have water, we have electricity, we have schools like New Light Gardens, we have Acacia schools, we have Kitengela International schools. Those are among the few schools I've mentioned. They are performing so well in exam. Because they're very ready. And we allow our clients to fence. You can see our client has fenced here. Yes, this is a client of ours who is still paying with us. He has put a good fence here. So we allow you to fence your projects with 10% deposit. People are living here. Your neighbors are waiting for you. The roads, the feeder roads are here. The beacons are here. They are numbered. And everything is out for you. And remember, the project has title deeds. They are very ready. And it's only 2 kilometers from Namanga Highway. And it's only 4 kilometers from Kitengela CBD. So when you're driving here, it'll only take like 5 to 6 minutes. Tulio hau mwana wakwa watiwa na TV reke igwa rega muno ria mweri na muno wa mugwanja tukareke Ngai ajeterere muno nginyeria aciraniro-ini ciakwa mwathani ndathima oli ngagitwo baruthi wa mwoko na ni gwendete muno gwira we oro wa goro awe ukamutamboi-ini twatwarana hamwe na hende ciothe atwaituika kwaraniria ano kanumirira ngakwira we oro wa goro. I love you so much. I treasure you so much. Anyway, awukaga hawe mundu gwitwo nga silent viewer wewe utwadekagira ndumiriri wewe tutumagira ndumiriri wewe witaga ari angi. I salute you so much. Nituthiite wega ta wega na tukire na muthuri ogwitwo Georgia na nituthiite na karugano gake o nginya hari akigire na accident na agikara thibitari thiini wa ICU ona thutha haukirio ni mutwe ni gutuo ni mutwe ihinda iraihu na riu acoka arahuka na noyo tukire nake omothe atwira atiriri thutha wa guikara thibitari mwaka mugima ri one good year muturire na gwacokire ugikihana atia gwathire atia athutha ukorwo ati ari thibitari ari wodi mwaka mugima neuma thibitari ndikirikana nä rä akiumire na maithoi atari maithoi
ikara hau mutambo-ini na niguo tuthi na mbere na utwandikira ndumiriri thi na mbere na utwarana hamwe na ithui thi na mbere na kuria kiuria ni tondu muharatini wa umenyo niho tukaga tugakiria ana tukama twe sawa tabarere no ukaruthamio ni Comfort Homes na makire edia Njorua a migunda. Comfort Homes meguyu guku bururi-ini itu wa Kenya na makire na ofisi cio na ni mehuraniire muno iguru ria wonjoria uyu. Comfort Homes makire na ofisi nene mucii munene wa Nairobi haria Mpangano Street Information House gorofa ya gatatu. Ona ningi mwena wa Ruiru bypass Kamakise kuria kwa Nyama hakuhi na Green Sport Majo Building gorofa ya keri. Ona ningi muria amwe na Gitengera no kumahurira thimu no kumandikira ndumiriri ona ningi no nyandikire ndumiriri ni barothi na maundu maku ani magutwika marore awega tawega Bwana George Farothi riu ni tuma thibitari thutha wa mwaka mugima riu ni kuma riu ningi muturire ani ucenjetie riu nduri na maitho ndura kana ndurahota kuona kana horo ugucoka uke thutha kana ukumenya uri thibitari ati riu we nduri na maitho ni thengio muno ni undu wa kiuria kiu Farothi Ngai witu akurathime na thikiriria itu na eroreria itu Ngai witu aturathimanirie ithuothe twi ngwataniro o ringi ndirathie kugathiriria wendo na wega na wihokeku wa Ngai hari ithui kiuria kiu ni kiega tondu ona thutha wa kwambiriria haria thi muno kiriniki ya maitho na guthie kuroragwo na kuheagwo appointment o wiki nie mutwe watigire kundia na uria maitho mona kuria kunene muno hinya ucio ugithiraga na ni finally ndagitari ni athimire kana ni diabetes ndi nayo makiona result ndire na diabetes riu ndagitari akiricommend thie ngahurwo CT scan ya mutwe nigetha erore thiini wa mutwe wothe niki giathire riu ni kuigua ndurona no bado hinya ni uthirire biu na mwena wa left na mwena wa left wothe maguru na moko ni nduikire paralyze riu ona ni gutwarwo ndiratwarwo thibitari ndahurwo mbica yoigire ndari na tumor haha murona njikitwo operation na brain tumor yo yakomeire optic nerves icio uguo na niyo yatumaga maitho makwa mathie na mbere kura na niyo yatumaga ndio ni mutwe muno na ndagitari thutha wa gutumwo Kenyatta National Hospital moigire no njikirwo operation na nigetha tumor yo erutwo na guthie thibitari it was not easy ndathiaga ngionaga na ndarikiririe after 1 year kura maitho ni bus station njetereire matatu edware gwitu muguga na no hathondekwo mutwe na ni ndekwo operation na ambiriria kuona ndikwambiriria kuona Farothi no wothe ni to the glory of God nie ni ndetikirire guthii operation na Ngai akiringa ciama nyingi muno na kifacilitate na ngikwo operation na ngirutwo tumor area hihi ni mwaka uri kwende na hindi o kwari mwaka-ini wa 1988 ninite miaka 2 thutha wa kugwa na ngari na ndeko ndigucoka wira ringi ona wira ndawirigiririe hau andu aitu no Ngai witu ni mwihokeku tondu okuo kinya muthenya wa umuthi na ni muguthi cira-ini na insurance ya ngari ino tukigwa kwari kahwa-ini na gutire mundu wetikirire guthie kuruta evidence koguo gutire cira twatwarire mbere hario hihi gitumi kia Ngai ni tukuona thutha na ti hihi ni tondu maundu mothe mekika kwa wega wa Ngai na ndarikia gukoma thibitari na gwika operation ndoimirire mweri 5 November 1988 itangimenya kwina utheri kana kwina nduma hindi yo mutwe uimbite maita 10 moguo murona wigana no ngacokeria Ngai witu ngatho tondu Ngai ni andutire kuo itekuona ndi totally blind visually impaired totally blind ni mutwe wokira hokirire blind ndokirire ndi blind andu aitu no ngiona riu no ugithi ku operation niguo thina wa maitho uthire ndeciragia ndathinjwo ri na ndari na witikio ati ndarutwo timu iyo operation ri maitho makwa ni megucoka no matiacokire ni undu wa ugoci wa ritwa ria Ngai no Ngai witu akihitha muoyo wakwa na nikio turaria na inyuĩ kinya umuthi tondu kuimba kuu kwa mutwe na maundu maria ndageragira naruo nie ndieciragia muthenya to muthi no ngode gucoka ikaihinda rigana ate mutwe ukaiboka mutwe gikaimbuka ri guikara wiki igiri o imbete ukirutaga mai ha murona forehead
na ngia kuheo discharge ngahonera muciĩ no thiage clinic after every 1 week rĩu nĩ ndetikĩrire gũcoka muciĩ ona itarĩ na maitho ona mũtwe wĩ mũimbu ona maĩ makiumaga nĩ tondũ raini ciarĩ nene cia andũ angĩ metereire nao mathĩnjwo thutha wakwa. Hĩndĩ ĩyo nĩ thibitarĩ Kenyatta National Hospital na ndagĩthiĩ muciĩ nĩ ndakĩnyitirwo guoko na ngĩ welcome muciĩ nĩ aciari akwa nĩ andũ a family ona andũ a itũra na rĩu ndagĩthiĩ clinic yo kawaida ruo rũgĩthiĩ rũthirĩte maitho matigũcoka no faina paralysis Ngai agĩteithia gĩthira ndeko operation ruo rũgĩthira no hinya wa kuonarĩ maitho matiacokire ngĩnjĩ rĩu ũguo tũraria na inyuĩ mĩaka 37 kuma hĩndĩ ĩyo ya operation kinya rĩu niĩ ndingĩhota kũmenya kwĩna ũtheri kana kwĩna nduma no nĩ njokagĩria 37 kuma hĩndĩ ĩyo mũndũ rĩrĩa ũgũcoka ũthiĩte rĩu no mathibitarĩ wĩ bwana George ũrarutaga wĩra wake warĩ agriculture officer na ũrathiaga mawĩra make hihi mũtũrĩre ũgũcoka hana atĩa thutha ũcio rĩu woka ũtaenda maitho rĩu rĩrĩa ndonire ũrĩa gwathiĩ ndĩ form 3 nĩ ndarutagwo literature na gĩthũngũ nĩ mwarimũ warĩ blind na rĩu niĩ nĩ ndeciririe nĩ atĩa ingĩka njoke cukuru rĩngĩ hote gũthoma nĩ atĩa ingĩandĩka nĩ atĩa ingĩthoma na nĩ atĩa ingĩtwarithia mũtũrĩre wakwa ta mbere hane Mr. Kafui na rĩu andũ a itũra nĩ macemanirie na magĩcaria mbeca na hinya mũno na wendo mũingĩ mũno kinya twana twa primary school nigetha niĩ Kamau kana George Kamau akang'ethe thiĩ rehabilitation Thika High School for the Blind na later on Machakos Blind Training Center na nigetha ngabundithio telephone operator tondũ ndecirĩtie ndekwo maũndũ macio mothe nĩ ngũhota gũcoka wĩra kũrĩa ndarutaga no ndĩmwĩre fortunately or unfortunately ndigũcoka wĩra kũu tondũ nĩguo tekinoronjĩ yokire ĩkĩ outsmart switchboard iria twarĩ nacio hĩndĩ ĩyo gũgĩũka switchboard cia kĩrĩu iria cionanagia atĩ thimũ nĩ ĩroka na ũtheri na niĩ ithe wa Kang'ethe kana Kamau ndingĩahotire kuona kĩ ũtheri rĩu nĩ ngũcoka mũtũrĩre ũthiĩ na mbere wega mũno kwa hinya wa Ngai tondũ Ngai kũrĩa wĩra-inĩ ndũgũcoka no rĩu kũrĩa wĩra-inĩ ndigũcoka nĩ magũkwoya kanyamũ kũrĩa wĩra-inĩ ndandĩkĩtwo na contract my sisters and brothers pastor ndandĩkĩtwo na kĩ na contract na rĩu nĩ ũndũ wa mathĩna macio ndagerera ma kĩafia na kũra maitho na operation na kĩ nĩ ndatuĩka disabled koguo ndikũhota gũthiĩ na mbere na contract rĩngĩ no tũbeca tũrĩa ndathũkũmĩte tũnini rĩ nĩ nderirwo ngĩre bengi 800 macio by then marĩ ta 800 to no mandeithirie ihinda rĩrĩa mandeithirie no kuma hau ngĩtirania wĩra na nĩ ndacoka mũciĩ na ndirĩ wĩra rĩngĩ nĩ ndambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ na Ngai na ngĩtuĩka kuma hau ndĩ wa gũteithio rĩngĩ njuge mũtũrĩre wa kũnyita guoko hĩndĩ ĩyo aciari akwa mũtũrĩre wa cenjia andũ nĩ manyaraga mũndũ andũ makahũthia mũndũ andũ mũndũ akorerwo nĩ arata nĩ mũndũ hihi ũkũnyita ũkumĩra kũnyita guoko ndoimĩra thibitarĩ na ndoka mũciĩ mũtũrĩre wacenjirie all together all over na gũkĩambia gũthiĩ maũndũ mangĩ meho mũciĩ nĩ ndanyitwo wega nĩ aciari akwa baba na maitũ na ariũ a maitũ na Ngai witũ ahurũkie baba na maitũ ũhoro tondũ matirĩ no manyitwo ũgeni haha rĩ no ngiumĩra na njĩra ona ngĩtwarwo thibitarĩ kana ngĩka maũndũ mothe gũtirĩ mũndũ wetĩkagĩra ndĩmũgeithie na guoko ndikamũgwatie ũtumumu kana kũra maitho however ũguo tiguo gũthiaga no rĩu rĩ nĩ wendo wa aciari akwa rĩ na hau environment yo ndarĩ mũciĩ tondũ ndakĩrĩ mwanake single rĩ no agĩthire na mbere wega na nĩgetha hote gũthiĩ gũthoma nĩgetha dream yakwa ya gũthoma rĩngĩ na kũhota kwandĩka na braille rĩu tondũ mũtũrĩre nĩ wacenjia na hote kuoya typewriter cia hĩndĩ ĩyo na hote kwandĩka rĩngĩ no kinya ingĩacokire cukuru ngwe harĩa thĩ ta kana kanini no nĩ ndakĩbundithirio through harambĩ ciekagwo nĩ andũ aitũ o toguo ngugĩte hau na twana tũnini twa cukuru tũkarehe ciringi tũngĩ thumuni na ngĩhota gũthoma gĩthomo rĩu ũguo tũraria na inyuĩ hotaga kwandĩka na braille hotaga gũthoma braille ũngĩndehera ibuku rĩa braille nĩ thomaga hĩndĩ ĩyo gũthoma kahinda kaigana gũthoma mĩeri 3 peke yake na kwĩ mũndũ gũkũrĩhĩra andũ a itũra meka harambĩ nĩ mandĩhĩire mbeca icio ciothe itũra rĩu rĩa Mũgũga itũra rĩrĩa rĩa Mũgũga Ngai witũ atũrĩa arathimĩte andũ resident a Mũgũga
othe kuma twaria turia tunini kinya anake na iretu athuri na atumia matiandekereirie riu kuma macukuru ukiambiriria riu muturire mwambiriria gwibanga ta mundu ugucoka ikete gucoka thutha ucio thank you very much riu ndihota kurima ringi ndihota gucoka management ndihota gucoka wira no muturire andu aitu ni lazima uthie na mbere thank you Farothi na ndenda kumiririo muthe mundu utari na maitho na mundu maitho make marora na mundu uri urwarite murimu ungi ati ni kuri ngai wa ihinda ringi ati undu umwe acenjagia agakuruta gikiro giki agagutwara kingi ni undu wa ugoci wake riu ndagithie cukuru niguthie cukuru finally na niguthoma miaka Thika School for the Blind ndathire mieri 3 na ngihota kumenya kwandika na guthoma ringi na skills cia kuhuthira gwaitikini eno ni atia ingithamba ni atia ingiruga ni atia ingithambia nyumba cietagwo daily living skill na mobility and orientation macio mothe ngibundithio na ngiinuka na ngicoka ngithie another 1 year Machakos Blind Training Center ondehirwo ni andu aitura ria kwa Ngai witu aturia marathimite na andu awendi mwega na riu ndakirikia macio mothe Farothi njoke specifically to your question ndikuona wira ona ndarikia maundu macio mothe tondu technology maundu maria ndathomeire ri switchboard icio ngiarutire wira nacio ndikuona wira tondu ndingikihota cooperate kindu giothe kina utheri kana kirabatara kuona na riu gwakihana uguo ri nie ni ndakoretwo ngiciria na ndi cukuru to twathoma kinya na anake na iretu na athuri na atumia ni nderagwo Kamau wainuka muciiri geria ugie na mundu geria uhikanie hindi ni othe uri mwanake hindi uri mwanake ngero ndetaragwo geria muno wainuka muci uhikanie nigetha utue baba na maitu kuringana na unduire witu wa Mugikuyu na ugiuka kuya na mutino ri ore sorry bwana George ugiuka kuya na mutino ri hindi no akoretwo wi ndugu-ini hindi oni ndakoretwo ndi ndugu-ini ndi mwanake wina muiritu urataka hindi ori di na girlfriend several na Ngai witu aturi andekeire no ni ndagitwarirwo ndu ungi na among them ri no ho nguona mwendwa uri ogwetikira ndi muhikie na ndakorega twandu mbere urari na maitho urahota kurima urari mundu mwega munene wa Brikasha riu nduri na maitho ni ucoka gwitikira hihi ne Ngai witu ni mwihokeku na ndikinyata ndi thibitari ni ndahoirwo na ngiurio Kamau kana ni ngwenda kuonoka ngiuga ni ngwenda kuonoka andu acio mahunjirie manjiririe atiriri wetikira mwathani atuike muhonokia wa muoyo waku egutwika utheri waku na future yaku ni mari atwikire utheri tondu ndoka mucii ndokire ndathomire tamu ya mbere Machakos kuria gwitagwo Machakos tamu ya keri ndacokari hindi yo ni ndakibundithitio rehabilitation uria ingihota kwandika na macini gwandikire we type marwa no hote guthoma na tondu ni ndakiri na background njega kana kihumo kiega kana muthingi wa githomo ri ngiandikira muiritu uria ndendaga na ndoi hari ari na ndonaga ucio ngakionagio ni Ngai tondu ringi mwiro wa ngoro ndukinyaga no uyu ni ugukinyanira thiini wa mwathani ni ndakiandikire marwa na typewriter gakwa ndahetwo ni CBM ni Christian Breeding Mission International ni maheanaga typewriter cukuru na ngikiinukana gakwa portable ni ndakiandikire marwa na ngitwarira mutumia wakwa Grace Wambui na ria ndamutwarire gucario twana twiri kamwe kanini kahi kama my brother na kahika nini kama my brother gimera kaguo ni murona mitiria miraihu ndwarai hau twakinya hau tugikiuria kwa mutumia wakwa uria ndikire nake riu na kwa njira nguhi nie ndathire twacera twaheo cai ndamuneire marwa maria ndandikire no mungienda kumenya content Farothi ndamwirite nie George Kamau no nyende ugoka gwitu muthenya wa Saturday na nigetha ngwire kiria gigutumite njoke nie waku George Kamau wa Kang'ethe tondu ni ndenda kumuruta haria he nyina na kwao oke gwitu nigetha hote kumwekia uhoro gitau niguo kone aregere muci riu riria agiukire Farothi na niaguka nie kure ndanie na mahoya
na witikio munene muno ate Ngai ni kumure nyakumure na rekei andu aitu twaragie mathiini wa Mwathani tondu ria okire ngimwira marua macio wonire nie ndagwita ndirenda utuike mutumia wakwa nduguthie njira shortcut kana ki no ni mwaki yaini haria no ni akinyora ni twathia kwa na brother yake na agaturugira cai na chapo ni ndakiendaga uyu ni mugiritu mwega na no tuhote guteithania na ria ndakiinda yake agiukire ri ngemuria riu nie ndirenda utuike mutumia wakwa anjirire ni ndakigua hindi o mami ni amuthondekeire tumatumbe hau na shabashi ni kweta mukoro na mugeni na ni ngwirite mukoro na mugeni na ngahaka kiubu yakwa tondu ya kiria ya tiri na mundu agigiuka na kiria matumbe na kinyua cai na ngemuhia horo akinjira kireke nyinuke ngorie mami ni ndirakirega no kinya ngorie ma riri akiuririe mami wao ri na Ngai witwa muhurukie horo muthoni wakwa etagwo Esther wari arari ndakiregire ni finally wa hinya wa Ngai ni tukuhikania ni tugucoka ni ngurikia cukuru ni tugucoka tugie ciana maruthi ona ndakukua murigo atiri uyu ni mutumumu ni mundu utarona ndakuya na meciria ta macio ni kuri hinya wa mahoya andu aitu tondu ndu ria ithuĩ tũtangĩhota rĩ Ngai aingĩrĩra when God intervenes thĩinĩ wa ũndũ ũcio tuonaga ta wĩ mũritũ maũndũ mega nĩ mekĩkaga kwa ũgoci wake rĩu nĩ ndahoya Ngai ũtukũ na mũthenya na nĩma nĩ kwagĩa tũmĩhĩnga haha na haha it was not easy no rĩrĩa mother in law etĩkĩrire akiuga we ndarĩ na thĩna angĩkorwo we nĩ etĩkĩra niĩ rũgendo tũgĩkĩambĩrĩria na agĩkĩnjĩra ũrĩa gũkĩhana na riria agoka na agicaria ngari ya murata wakwa ngimwariria na tukimugira kwao na indo ciake na agioka mucii koguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ti tondu ndari mugi kana ti tondu ni ndorite maitho no Ngai arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩakwa na mũbango wa Ngai gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ kĩngĩgiria ũkinyanĩre na rĩu no mwĩ nake na nĩwe twĩ nake kinya ndagĩka ĩno mĩaka 32 wow hallelujah amen ona kwĩna mĩikũrũko ona kwĩna mĩambato ona kwĩna irĩma ona kwĩna challenges mutumia ũcio tũrĩ onake hamwe na nĩ tũciarĩte ciana ngatua baba na ngatua maitũ na ngatua kwao koguo Ngai witũ nĩ mwĩhoke rĩu nĩ mwahikania na George na nĩ mwacoka mũgĩe ciana hota sustain family yaku atia hĩndĩ ĩyo no taina maithe twana andũ aingĩ arĩa marathiũrũka makĩhoyaga na andũ aingĩ marathiũrũka state ũkũhota atĩa sustain family yaku nĩ thengio mũno kwĩ Ngai tondũ nĩwe otha kana nĩwe ũrehaga mĩbango mĩega igũrũ ritũ na niĩ ndakira ũguo tondũ ndamũhikĩtie ndĩ cukuru nĩ ndambĩrĩirie gwĩciria atĩrĩrĩ ndangĩikara aidũ mũciĩ atarĩ ũndũ areka na niĩ ndikĩrĩ wĩra nĩ gũthoma ndĩrathoma mbeca iria ciatigarĩte harĩa harambĩ-inĩ ndamũigĩire nduka na ndiamenyaga nduka ĩno nĩ ndeciragia gũteithia mũtumia na ciana no na niĩ nĩ gũcoka inde ingĩ thutha-inĩ ndaga wĩra na rĩu nduka ĩno rĩ nĩ ndetĩkĩtie in self employment atĩ ona ndaga wĩra rĩ niĩ mwenyewe no hote kwĩyandĩka na mũtũrĩre ũthiĩ na mbere tondũ no maitho meherete no hakiri na kĩrathimo kĩa Ngai ndĩ onacio na ndamũhoyaga ciĩga icio ingĩ ciothe ciatigara rĩ acirutithie wĩra rĩu nduka ĩyo ndamũteithia kĩambĩrĩria rĩ nĩyo yamaheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na kĩrathimo rĩu rĩrĩa ndarĩkia thukuru na ndaheo certificate yakwa baruthi ndoka mũciĩ na wĩra ndinona mũtumia nĩ ngĩciria ndiroka haha nduka-inĩ tugatinda nake Ngai akĩhe rĩciria atĩrĩrĩ korwo mũtumia ũyũ no athiage kĩbarũa karĩmia agoka na 200 na niĩ ngatinda haha nduka-inĩ na githĩ Ngai twahotithie kwendia Ngai akĩnjokeria nĩ ũkwendia ona ũtakuwa amen nĩ ngwendia kwa hinya wa Ngai ndirĩ handũ ona hamwe ndeciragia atĩ niĩ manager ũtirinĩtwo thĩinĩ wa agriculture thĩinĩ wa business management atĩ no nduĩke shopkeeper nyendie nduka no nĩ ndacokire thĩ nĩ ũndũ wa kwenda kwa Ngai tondũ atucokagia hau thĩ agacoka kũmenya rĩu kĩndũ kĩrĩa mũgũri ahenda thengio mũno baruthi nĩ kĩũria kĩu na kĩũria kĩu ngũhota atĩa ngũhotithio nĩ Ngai ndĩ kũrĩa cukuru thika rĩ na Machakos rĩ nĩ twabundithĩtio kĩndũ gĩtagwo money identification ũrĩa ũngĩnyita noti ũguo kana ũnyite coin ũmĩrore haha mwena-inĩ noti ũmĩigananie na ciara ici mũrona
umenye no tio ni ya mbeca cigana. Arafu nayo ndukeo ndamirora oguo ngeciria na maitho makiroho ngeciria no ndimibangire ringi nigetha menye haria cukari uri, haria macani mari, haria kiria kingi giothe kiri, na haria weighing scale ratiri iri. Na wakeri oko ni mathabu ma ndukari matiari complicated ndekaga na mutwe. Arafu andu aingi muno ni magucagio ni Ngai Barũthi kuma miena yothe ya gwitu several kilometers away to the glory of God. Moke magure mundu tari na maitho akiendia nduka. Koguo ndukeo ni thendirie miaka 9 nake mutumia akarimia Ngai amurathime. Na tugithomithia ciana citu gutire mwana utarikitie thukuru na akagia na digiri yake na wira wake na ni mara survive to the glory of God. Riu haha ndukeno ni ngumiendia miaka no riu andu moka muno tondu mokaga ciana ikagura andu agima makagura ni ndahota gu sustain mucii wakwa. No ni acokire kiyu 1988 na 1999 yaiwa 88 gicoka thi na niwe turugamirire ngiuria Ngai gwika atia ngithie ngikomba runi rwa 3,500 hindi yo mbeca ciari na value nene muno. Barũthi ngicokia nduka ringi ndacokia nduka ningi ngwendia mwaka ungi ningi aicio aria makiya riu ngikiaga runi ndirikitie na nduka ni yathira na no kinya ndirurihe na tondu ni ndagiciririe nia na ni kwamenyekire nia na ni andu aitura na ni ciana citu ni ndoigire ndiguthie borithi na ngimarekera tondu ni njui ni kuri Ngai wa ihinda riri na ni mari kuri Ngai wa ihinda riri. Amen. Na ni ngugicoka ndute mawira mangi hau thutha-ini ni nguikara mucii miaka 2 na nuthu ihinda ria gutwarwo werũ-ini itari handu ndirona mbeca neno ni family ni marabatara kuria na school fees. Riu plan number 2 yokire tondu ndagitirinitwo na agriculture ni ateingika nayo ngitwika marketing agent wa Daewoo Chicks. Riu ni ndahota kwaria na kambuni nganengerwo tucui ata discount ngaheo commission ya ciringi 3 kana 5 hari gacui na undu ucio naguo ni wa sustainire Barũthi miaka ingi 10. Ngai witũ ni mwega na ni mwihokeku no wira ucio naguo ni ugucoka uthire hindi kwari na inflation iria ikigagura muno andu magitiga kuona tucui twakwa ningi ngicoka mucii tugithiete na mbere uguo challenges here and there but up to today kinya umuthi nyonete Ngai mwega na Ngai mwihokeku na riu tugithie kwari undu uria tukwaria haha thutha nguthie ndina mwihoko ati andu aitu ni mwaigua Ngai witu ndatiganagiria mundu wothe umwihokete. Amen. Well, thank you muno Ashiro wa Mogoni to rauga great inspiration. Thank you muno wa Royce wa Shira Antonio ni turerorera muthuri ucio ena rugano runene. Thank you muno mundu gwitumsa wa free area ni tonyo rauga ni Ngai ni ejaga ithima chanjo ndakuona ukiuga ndi hamwe na inyue. Thank you muno ni tondu ni ndirona ni mukite ni ndirona mu mitambo-ini Ngai witu arothi na bena kumurathima thina bena utwandikira ndumiriri ona makiria kuhe ona muthuri ukio kia mwihoka na kumumereria ani tondu uguo onaguo kwagiriire ririkana ani mutambo-ini wa kwendeta muno wa Tiwana TV Kenya Ngai witu Barũthi wa mwihoko na tuli na bwana George muthenya wa umuthi akoretwo na tugaga she is a neighbor different koguo ni akoretwo na muturire ucio no kuremwo aremagwo ni kuona thaina hinya ucio akwata kuona na ni atu ati Ngai ni akoretwo mutwarite wega ona atari no hoti wa kuona ri akoni athi nduka-ini ni arahota kwendia ni athi wa kambuni akaira tucui akahota kwendia akoguo Ngai akorwo ani amuhuthite na itoko yo ikaraga hau ukauga gutiri wira ikara hau Ngai ni akwete ciga ciothe ndahota kuruta wira awe no umirire uthie maandamano-ini guti undu ungihota gwika no wega ukawe Ngai onawe aguteithie tondu nake Ngai ni mwihokeku muno nake Ngai ani ateithanagia hihi apona jo turathita haria ndiramenya wenda gututwara ri ni mathina mariku muno mageragirwo ani andu aria mari ingi watheta kuona. Thank you muno Barũthi ni undu wa kiugo kiu ni undu wa kiuria kiu na no nyende kuoya mweke uyu njokerie T1 TV ngatho tondu mweke to ni ngota gushare na my brothers and sisters aria matarie na ta ithue ni matwitagwo atumumu na tukanyararwo na tukahuthio na ni thengio muno tondu turetwo abled differently. Hallelujah. We are abled differently to the glory of God. Ningi andu acio ni our sisters and brother. We have to be our sisters and brothers keeper. Riu ri ingienda kumiriria mundu ucio uragerera challenge ya maitho aiko maitho maku ni urona mena thina tengera na ihenya kwi ndagitari
nigetha thina ucio rorwo no thondekwo na ihenya na thengio kwi Ngai na gwi thirikari tondu gukite mubango wa NHIF na SHIF ucarie kandi iyo nigetha uthie thibitari urorwo maitho macio niki uthondekwo na ihenya tondu problem ingithondekwo inyinyi ni yagaga kuneneha no gateithio no kahota kuona ringi kungikinya ati uhoti waku wa kuona nduri naguo ri kana we ndurona kuneneri kana wina complication iri yakinyo haria yakinyo ni ndagitari ri na ni urabatara guthoma kana guthie na mbere na muturire kana kuruta wira ri about the rehabilitation ndakuria my sister and brother ugerie wothe uri gwika uthie rehabilitation wapi ofundithio andu acio matari na maitho ni atia mangika ibato matirona ringi na nigetha wonio kwandika na wonio guthoma na wonio uri urikaga maundu maku ingimumiriria atiriri thiko ici thirikari itu ni iraheana githomo gia tuhu na ikaheana basari na maundu maria mangi na community iri ndi gugusupport uthio thome usupportwo ni basari usupportwo ni kiria kingi na nigetha uhote guthie guthoma na marikia guthoma wamenya kwandika na guthoma no heo mwihoko ringi thiini wa mwathani ni ukuhota guthie na mbere nyumiriria muiritu ucio kana mwanake ucio kana muthuri ucio kana mutumia ucio kana mwana ucio wa kahi kana mwana ucio wa kairitu ati ona kwina challenge yo ya maitho ona kwina thina wa maitho no uhote guthie na mbere ringi na muturire na Ngai witu aturi agocagwo tondu eka gundu wothe wina gitumi ngithie na mbere kuongerera he kindu kia bata muno kia ndeithirie muturire-ini wakwa riria challenge ino ya maitho yokire na nikio ngwenda kugayana nawe urathikiriria muthenya wa umuthi ati hatari Ngai nduri handu tangi ungithie gutire wira ungi succeed kana muturire kana nduka teo ndamwira kana agency teo ya kwendia tucui ona TV wanu teno Ngai atariho nie ni ndabundithitio ni my mother guthiaga Sunday school guthiaga nyumba-ini ya Ngai witu amuhurukie horo koguo ni ndonire atiriri maitho makwa mora no kinya ndithiaga nyumba-ini ya Ngai ithe beginning iria itari kindu ndathiaga ngaikara thi kanitha ndona andu makihotha ngahoya Ngai ahe ni ambiririe kuhe ciringi ngathie ngahotha ni ndonaga makiruta bahasha na gicunjĩ gĩa 10 ngiambia guthaitha Ngai akahe gicunjĩ gĩa 10 nigetha ngiruta wira ucio wakwa na ngistruggle Jehova Ngai agakorwo we partner wakwa ona we ndaguthaitha muthenya wa umuthi ona kana ni thumuni ona kana na ciringi twika partner wa Ngai na nyumba ya Ngai tondu kuu ni kuirathimo ciothe ciumaga na nigetha tuthie na mbere barothi ri ingiuga atiriri wothe wina Ngai ri ona ngiguthwo gwethiri Ngai ni aturugamagia ringi haleluya uguo hana noguo i challenge noguo hana ona business yaku uguo hana na nduri na wathe ona omwe ona we ngukwira Ngai atuike partner waku wambiririe guthie nyumba ya Ngai kuma muthenya wa umuthi uithomere we mwenyewe kiugo kia Ngai ushiriki indo ciaku ruta gicunjĩ gĩa 10 tu na tukirikiriria hau ri haria muico ri barothi ni ndirisha na thikiriria ni atia gicunjĩ gĩa 10 gĩka tondu Ngai witu ndaroraga kana ni kinene kana ni kinyinyi ni atia gĩkaga muturire-ini na maundu ma mundu na nigetha irathimo ingi tuteciragia ri uri itangimenyeka ria itari ri cirehagwo ni Jehova Ngai wow ni mwathie wega na Ngai amuhotanira na nginya hau ukinyite na tukoca Ngai riu mwikaraga kuna mwena mutumia twana riu ri ndagika ino twinayo ri ni ngucoka muci ucio ni wa uigua ni wa theremwo uguo ona kwina mathingi Ngai ndanandiganiria nie na mutumia wakwa no turasitirago no turateithania ciana ni irathoma na riu barothi thutha ucio ri ndikuga ati ni thina uguka nguga ni challenge iguka tondu tugeragira mikuru na mikuruko ni tugeragira challenges maundu maritu na mahuthu ni itwaranaga na riu ri barothi tugaga mbura ni kirathimo na riria Ngai oiria mbura itumaga irio cikure na bururi uthakare no mbura ino twiriga ino yari ya February na March na April na May ya El Nino nie barothi mbura iyo ni yathukirie nyumba iria tuikaraga na family yako na nyumba iyo iguthukio ni mbura riu right now tuikarite kangi ke hau mwena-ini ka nguku haria ndirarithagiria nguku
tuikaraga itura ritagwo Kamuguga kule Kamuguga thiini wa Muguga ward Kabete constituency thiini wa Kiambu county bururi-ini witũ mwega wa Kenya. Hau niho nyũmba yakwa ĩrĩ na baruthi njuge nyũmba ĩyo ĩthũkĩtio nĩ mbura ĩyo beyond repair. Na nĩkĩo ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ ngĩshare na inyuĩ kana ngĩgayana na inyuĩ rũgano rwakwa. No rĩu rĩ maũndũ mothe mega kana moru nĩ makoraga kũrĩ andũ arĩa mehokete Ngai na tikuga Ngai witũ ti mwĩhokeku. Nyũmba ĩno baruthi ĩgwĩte ĩhakuhĩ gũthirĩrĩkĩra biũ tondũ ĩcinikĩte na thĩ ĩgacoka ĩkagĩa mĩatũka ndĩngĩikarĩka rĩngĩ na mabundi moka mamĩona ndamoria rĩ maroiga no yakirwo rĩngĩ. Na rĩu challenge ĩno ndĩ nayo rĩ andũ aitũ rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩ bata ta shelter kana ta gĩikaro kana ta nyũmba ya gũkoma. Na nĩ njetereire Ngai atĩ nyũmba ĩyo nĩ ekũnjakĩra rĩngĩ na mbeca icio ĩrenda tondũ baruthi nĩ ĩrenda mbeca close to 3 million. 3 million shillings nĩ irabatarania gwaka nyũmba ĩyo rĩngĩ. Niĩ ndĩ ithe wa Kang'ethe kana ndĩ Kamau ndacũthĩrĩria biga ĩyo. Baruthi nĩ nene mũno. Athikĩrĩria akwa endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani inyuĩ mũranjĩrorera mũrathikĩrĩria mũrigo ũcio ndingĩũhota no kwa hinya wa Ngai nĩguoka. Tondũ kũrĩa nathĩ mbura ĩyo yagĩthiĩte tĩri-inĩ ĩkĩhuhuria tĩri watuĩka soft rĩ nĩ semi permanent baruthi ĩgĩcoka nathĩ yacoka nathĩ ĩkĩambia kũgĩa mĩatũka kũrĩa igũrũ rĩ ĩkĩambia gũthũka ĩgĩcoka rĩ rĩu nyũmba ĩyo rĩ ngĩgeria gũtirĩrĩra kinya na mĩtĩ noguo yathiaga ĩgĩthũkaga. Finally tũgĩkiuma nyũmba ĩyo no nĩ twahotire kũruta indo hatirĩ mũndũ waũmĩrire hatirĩ mũndũ wakuire niĩ na ciana ciakwa. Ngai agĩtũtara nyũmba-inĩ ĩyo no andũ aitũ rĩu nyũmba ĩyo no yakirwo rĩngĩ na nĩ njetereire Mwathani Ngai witũ amĩake. Agereire harĩ we agereire ha mũndũ wa wendi mwega inyuĩ mũrathikĩrĩria inyuĩ mũrandorera ndoka haha kũmũria na gĩtĩo kĩingĩ mũno andũ aitũ mũndeithie turute wĩra ũyũ wa Ngai twĩ hamwe twĩ ngwatanĩro. Ngai witũ captain Ngai witũ atũnyitĩte guoko anjakĩre nyũmba ĩyo rĩngĩ na nĩgetha dignity yakwa ta mũthuri na family yakwa tuone shelter tuone ha gũikara andũ aitũ na nĩgetha tũthiĩ na mbere kũruta wĩra ũcio. Kwanyu nĩ Kamuguga nĩ Kamuguga gwitũ nĩ Kamuguga handũ hetagwo Karugĩro gwĩ Kamuguga shopping center ũhĩtũke Muguga Youth Polytechnic ũhĩtũke kanitha wa Catholic wĩ kanitha wa Catholic ũgũthiĩ ta mita 300 ũkinye ho. Na rĩu ngiuga nĩgetha ũkinye gwitũ Kamuguga hau njikaraga Karugĩro. Na rĩu haha rĩ nyũmba ĩyo njũkĩte haha kũhoya ũteithio kinya wa building materials na mbeca cia mabundi na nĩgetha wĩra ũcio ũkinyanĩre. Gũtirĩ ũndũ rĩu njĩkaga rĩu no nĩ njikarĩte njetereire Mwathani Ngai wa ihinda rĩngĩ ngĩciragia ũtukũ na mũthenya. No rĩu ona ngĩciragia andũ aitũ ũhoro nĩ wĩra ũrĩkũ ingĩruta rĩ andũ aitũ rĩu njokete thĩ nĩ ũndũ wa nyũmba ĩno nyambe ngĩgeria ũrĩa ngwĩka nyũmba ĩno yoneke na Ngai acoke ahe ideas ũrĩa ingiuma ningĩ nyũmba nyambĩrĩrie gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Kwĩna Ngai na Ngai wĩka maũndũ mega na no wega ũthiĩ na mbere ũkĩheaga mwĩroreri waku namba ya thimũ nĩ tondũ arĩ hau mĩtambo-inĩ na nĩ etereire na nĩ aroria mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra mũndũ ũngĩenda gũkũhũrĩra mũndũ ũngĩenda kũhe ona mũtumia waku wĩra nĩ tũrĩ na wĩra thaa ici no wega ũthiĩ na mbere ũkĩheanaga namba yaku ya thimũ. Amen. Nĩ thengio mũno mũthikĩrĩria na mwĩroreri. Namba yakwa ni 0723 670 779. Yokere rĩngĩ 0723 670 779. Na noyo ina M-Pesa. Koguo ũrĩa ũngĩndeithia ũngĩtũma na M-Pesa nĩ ikũnginyĩra ũngĩenda kwerethwo nĩ atĩ ũngĩũka kana ũhoro mũingĩ wĩgiĩ ũndũ ũcio na kĩrĩa ndĩrabatara na building material iria ndĩrabatara kana rũgano rũrũ ũngĩenda ndĩrabatara baruthi nyũmba ĩyo nĩ ĩrabatara mahiga nyũmba ĩyo nĩ ĩrabatara cuma nyũmba ĩyo nĩ ĩrabatara thimiti nĩ ĩrabatara mbaũ nĩ ĩrabatara mabati nĩ ĩrabatara
thimiti nira fatara indo icio ciothe cia waki uria Ngai witu angiguteithia no njokie ngatho cia mwanya baruthi ingiteithiririo kinya mbeca cia kuriha riba no njokie ngatho na no hoe Ngai witu arathime o wothe ukundeithia tondu muteithia wa muthini ni Ngai agwatagia gwatio. Amen. Ni ngatho ani ndona andu marathi na mbere na kwaria na kwandika hau ndona andu mauga pole muno na makauga Ngai ni okaga thengiũ muno tondu ndirakuona hau na mundu gwitwo PG urauga Ngai ni agika muthuri ucio wega thengiũ muno tondu ucio urauga Ngai ni akũririkana muthuri ucio ani ndona andu ni mathite ana mbere na guka muno makiria ana na kuri na kithigiro thiini wa mwathani ni tondu Ngai niwe wikaga maundu ana no ukoragwo o ikiri ambiriria na nyitite kirikiro na Ngai ucio ni agukuite muno kwa kuheire mutumia utari na uhoti wa kuona ari ona maundu macio mangi mothe ureriria Bwana George andi na mwihoko thiini wa mwathani ati mwathani ani aguthi na mbere na gukuhe mwathani ni aguthi na mbere na gutuga thengiũ muno mwirori wakwa ni tondu tuthite wega ta wega ni urakigua Bwana George ni athi na mbere na kwa ihoya na agaikia ihoya kuri we ni tondu ihinda riria na thina wa nyumba iria arenda ateithio gwaka na no gakiona akiri na ndakiri na uhoti wa kuona na ni urakiona ni athiite karugendo ni muthuri na no wega kwa mugito kwa ndiri na no akigwa nake amuteithia wa muthini ni Ngai anyitagira itemi atuthi na mbere na kunyitira Bwana George ni atwae namba yake ya thimu ni 0723 670 779 ni 0723 670 779 tuthi na mbere na kumunyitira atumuhorere thimu yake ni ikagira atumwandikire ndumiriri kwi mundu kwa atumutumire kindu wewe na mahiga no umuhe wewe na mabati no umuhe wewe urutaga wira wa bundi no umurugamirire wewe urutaga wira wa ari no umurugamirire kila giothe wina kio akinini na kinene ni tondu Bwana George akiri haha ani undu waku nani atumu support ani ni jwe maundu make ani magutuika makwagira ani undu wa Ngai no nyende ukwenda ikaigire Bwana George umiririe mundu uri hau na mundu uritwo ni mwihoko mundu ringi warwarire mundu ringi na wari na moko riu ndari na moko wari na kuru riu ndari na kuru wari na maitho riu ndari na maitho na ni uragia ngika twene tuigwa ni ugereire kundu kuingi na no gika maundu maingi muno uhotithitio ni mwathani umumiririe na umuhe mwihoko na niguo nake ahote guthii na mbere. Thengiũ muno baruthi ni undu wa kuhe mweke ucio. Thengiũ muno muthikiriria na mundu awe ora njirorera. Thengiũ muno ni T1 TV ni undu wa kuhe kamweke gaka. Ngai twamurathime inyuothe ngicokia kiuria giaku baruthi njuge we wi hau na kiga kimwe giaku gitiraruta wira uria kiagirire. We are differently abled. Ni tuhotithagio tondu haria hinya witu haria uhinyaru witu uri ni Apostle Paul woigire uguo haria uhinyaru witu uri hau niho hinya wa Ngai witu uingagirira. Gwire atiriri ucokierie Ngai witu ngatho we utari na maitho kana maguru we utari na guoko kumwe kana kuguru kana maitho kana nduraigua we wina mwana ucio utarahota kwaria mundu bedridden ni wigitarandaini mundu uhuritwo ni stroke na mathina mangi mundu wina accident ugie na mwihoko thiini wa Ngai to ni kuri Ngai wa ihinda ringi nguhe mwihoko ngwire atiriri tungicoka thiini wa maandiko ma Ngai ri thiini wa Johana 9 kuma muhari wa mbere kinya wa 4 maandiko macio Jesu ni oririo ni arutwo ake akorete mundu utari maitho akihoya thendi arutwo makimuria atiriri ni mundu uyu wehirie kana ni aciari ake. Jesu aiyuritwo ni ugi no menyo na hinya wa Ngai amacokeirie ti mundu uyu wihitie nigetha ore maitho ti aciari ake mehitie no Ngai witu atumire mundu ucio age maitho na nigetha mawiko ma Ngai ature egocithie Ngai witu ature egocithie na mawiko make. Koguo ngwire we wi hau uhana uguo ni hari kuri ugoci wa Ngai. Namba igiri we wi na mwana tocio we wi na mundu tocio itura ria nyure na mundu wa muthemba ucio kamweke ni gaka tondu maandiko macio ndamuhe maroiga atiriri ni tukirute wira wa Ngai riu kwi muthenyai wa guteithiriria andu acio mahana uguo na nigetha muturathimwo na njira ya magegania. Koguo tu support andu acio mahana uguo na wewe uhana uguo ngomiriria atiriri wiyende wambe wiyende na witikire uguo uhana
ucoke ukaire Ngai, ucoke nyumba ya Ngai, ucoke usupportwo ni community no mende, na ndugecokie na ndugethure wikire hinya ciiga icio itigarite, tondu maitho magarega kuruta wira, hakiri ciaku ni iraruta wira. Kuu hakiri-ini ciaku ri, ciiga-ini icio ciaku itigarite ri, niho hinya wa Ngai ukuongererekera. Njire we wina mwana ucio paralyzed, mwana wina cerebral palsy, mwana blind, mwana utaraigua, mwana utararia, kiu ni kiumbe gia Ngai ukiende. Wacoka wakienda ri, no ucarie na ng'ombe, no ucarie na nguku, ukamitwara hari ukamwira Kamau, kamori gaka ni gakwa, ni gaku, nguku ino ni yaku. Wambiririe undu we muciari, we maitu wa mwana, we ithe wa mwana, na inyuĩ athuri mutikore ati tondu mwana ni aciarwe na wathe, kana mundu wa mwana ucio wa mutumia, mwana ucio wagĩa na wathe arekererio mutumia. Aca, giki ni kirathimo gioka, na ni Ngai, nigetha Ngai egocithie mwarera mwana ucio wega ri, mukurathimwo ni Ngai, mukwaramirio mihaka, na ndamumiririe inyuothe. We wina mwana ucio mwende muno, we wahana uguo wagĩa na wathe wiyende muno na wende Ngai, no coke nyumba ya Ngai. Na we wina mwana ucio kana wina mundu ucio hana uguo ri, mwende muno, no muteithagie, no mutwarage haria hothe arenda, tondu ti kwenda gwake ahanite uguo agocithie ritwa ria Ngai. Na wona wa musupport na wa munyitirira ri, ugutura rathimetwo ni Ngai. Wakang'ethe utari maitho akayari, muteithie andu aitu, ucio tari na guoko kumwe kana kuguru kumwe wikiritwo cumari, muteithie na ni ukurathimwo. Thirikari itu ri imenyage kwina anja, andu aciari, githomo gia ciana icio, maundu ma andu acio mahana uguo, acio magoti na maundu maria mangiri ni mehererio. Uteithio guthi ungionekana mundu wa riũa ri ni maheo, tondu no our sisters and brothers, and we have to be our sisters and brothers keeper in the mighty name of Jesus. Ngai witu amurathime. Amen, amen, amen. Nikwenda gukuhe ihinda itoru nakuo mathaa ria ritoragwo ritietagirira muthamaki niguo ukigeithia andu ringi eri, no cokerie ringi mundu anakunyitirira kana ana gusupport ngatho, ona ningi uthio na mbere na utuhe namba yaku ya thimu, ni tondu andu ni marathi na mbere na ukiuria, ona coke otaike mo gituhoere, na Ngai witu ni akorwo akurathimite. Amen. Maundu mega. Amen. Thank you muno Baruthi. Ni ngwenda kuoya mweke uyu njokie ngatho o ringi hari we mwiroreri, na wamukire ngeithi ciakwa o ringi mwega ndageithagio rimwe, na ni ngwenda kuoya kamweke gaka ka magegania. It is a golden opportunity in the mighty name of Jesus. Ni ngwenda kugeithia mutumia wakwa Grace wa Mbui wa Kamau ekuria gwitu Kamuguga, njoke ngeithie mwanake wakwa Yune na Kang'ethe na Iguku. Ni ngwenda njoke ngeithie my brothers and sisters. Ni ngwenda kugeithia andu agwitu Kamuguga, andu a Muguga, andu a Kabete constituency, andu a Kiambu, andu a Kenya othe aria maranjirora na mathikiririe. Ngai witu amurathime na mugeithike thiini wa Mwathani. Ni ngucoka njoe mweke uyu o toguo Baruthi anjira, ni ihinda ria gucokia ngatho Baruthi. Na Baruthi on behalf ya TV1 wamukire ngatho ciakwa na cia family yakwa na andu a wendi mwega acio matuthikiririe na maratwirorera, gucokia ngatho cia mwanya kuri we Baruthi, kuri inyue TV ino, kuri eroreri na thikiriria, ni undu oguo mwaheka mweke na mwareka ndiarie mbere ya andu guku Kenya na nja ya bururi, ngicaria uteithio na ni njui uteithio witu Ngai witu ni ekurehe. Ni ndacokia ngatho kuma uriku-ini wa ngoro yakwa, na Ngai witu amurathime na mwaramirie mihaka inyuothe, na rekei tuteithanagie, tondu kamuingi koyaga ndiri na kiara kimwe gitiuragaga nda. Twateithania ri tukuongererwo maita ngiri. Baruthi muthikiriria wakwa ukurathimwo, urathimwo maita ngiri. Kirathimo kiu ndahoya kirogukinyira we na ciana ciaku, we na muthuri waku na mutumia waku na ciana ciaku kinya ruciaro rwa gatatu na rwa kana thiini wa ritwa ria Jesu. Na kamweke gaka muhe tucokerie Ngai witu ngatho ni undu wa wega ucio anjikite na gwikite, tondu ni kiama gukorwo twi muoyo, ni kiama gukorwo twi mawira tukiruta uria turaruta, ni kiama gukorwo tukiaria, ni gukorwo ni kiama gukorwo maundu-ini mothe maria turi ni twirage Ngai witu ni thengio. Ni tuoka mbere yaku Jehova Ngai mwene hinya wothe gugucokeria ngatho cia mwanya Ngai, ni undu woguo wakorwo hi hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kĩbindi gĩkĩ. Ngai witũ
mwene hinya wothe kuma riria twaciarirwo kinya riu nitukuonete ugiturathima baba ugituhatura mwathani tukarwarwo gatuhonia tukaga ugatuhe tugacoka thi Ngai witu ugacoka ugatuoya ringi ugaturuta rukongo-ini tukarianira na thamaki. Ngai witu ni thengiu nundu wa mweke uyu baba urotura ugocagwo riu kinya tene na tene. Ndaguthaitha o ta uria uturaga muoyo rathima TV ino ya T1 thiini wa ritwa ria Jesu, rathima erorerio othe na aria marathikiriria Ngai, rathima bururi witu wa Kenya, rathima athikiriria acio kuria guothe mari, rathima thi othe Ngai, Ngai wa ihinda ringi niwe twagwita ugaruranie maundu uturathime Ngai wa ihinda ringi aria matari mawira utuhe mawira aria Ngai witu me mawira-ini marathime uturathime maita ngiri Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu, utwehererie mathina Ngai, utwehererie mirimu acio arwaru marohona thiini wa ritwa ria Jesu. Na ni undu wa mitunda iria Jesu Kristo wahurirwo tuhonage, ni tuhonie ngoro, tuhonie miri, tuhonie meciria, tuhe brighter ideas in the mighty name of Jesus. Biashara iria icokete thiri Ngai witu cirugamie ringi, aria me mawira ri marathime no matware to a greater position, even promotion in the mighty name of Jesus. Tweterera irathimo ciaku kuma gwaku, na mwisho wa maundu mothe Jehova Ngai ri twaguthaitha ugatuhe muoyo wa tene na tene. Kirathime ciana citu kuma twana turia tunini twatuhina tuiritu, airitu na anake, athuri na atumia, turathime turi ithuothe, na mwisho wa maundu mothe Jehova Ngai ona muthuri to uyu gwitwo ithe wake vinu ndehire kiikaro giki Ngai onake murathime Farothi na aria marutaga wira guku na kambuni ino na aria angi megucira uhoro uyu Ngai na aria angi mekundeithia Ngai, o mundu murathime maita ngiri igana kwa igana Ngai, na makiria muno Ngai witu rohingura ndirisha ciaku cia matu-ini, na tondu muteithia wa muthini ni wiagwatagia ngwatio ri Ngai witu roturikia ndirisha cia matu-ini uria irathimo kuria rothe mekundeithia ni mekunyitirira gwaka nyumba ino ringi, na makiria muno ri kuri TV ino, kuri mwiroreri, kuri ithuothe hamwe, na mwisho wa maundu mothe Jehova Ngai ri twakuhoya ugatuhe muoyo wa tene na tene. Tigugwatha twagwatha no reke wendi waku uhinge thiini wa ritwa ria Ithe na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Twahoya twitikia ona twacokia ngatho. Amen. And may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen, amen, amen. Thank you very much. Thank you muno hana Ngai witu agwike wega. Amen. Ngai witu akurathime, Ngai witu agutuge, Ngai witu akonekanire na njira nene na thina mbere na ukurathima na kira giothe wiririirie. Ngai nake ni ahingagia ciiraniro, mwathani arokuhingiria na mwathani athii na mbere na ukuonekanira na gwike maundu mega. Thank you muno mwiroreri wakwa T1 TV Kenya, nito Balothi wa Mwihoko. Thank you muno ni gutwana hamwe na ithuĩ. Thank you muno ni ndumiriri ciaku. Thank you muno ni gwikara ho mutambo-ini. Ngai witu arokurathima anagwike maundu mega, ana maundu manene, ana maundu ma utugi. Agatho nyingi kwe mwirekereri wakwa, Ngai amurathime muno na athii na mbere na kumwika wega. Ririkana ithuothe twi Kenyans na tutigathukie kiria mwathani atuteithirie guthondeka, tutigathukie bururi witu ni tondu tutiakirwo ni andu angi, tutigathukie bururi witu ni tondu niguo tuikaraga, niguo tukenagira, niguo twitiriagira. Koguo ndugetikire we guthukia bururi witu, ndugetikire we guthukia haria he haku, ndugetikire we guthukia haria harutirwo wira munene muno. Twendane, tugie na urumwe, tugie na ngwataniro, turute wira ni tondu ni Ngai ni atui na Ngai no agutwathima. Ithuothe tuhunjie urumwe, ithuothe tuhunjie kuruta wira, turute wira, twinyitanirire na Ngai witu arotwika maundu mega, ana maundu manene, ana maundu ma utugi, na tondu thina wega na tigwo na wega tiwo mwisho wa kuonana. Ohoyagira na nikuhoyagire oginya yatwacani muthenya ucio ngi. Ngai yenda, Ngai akurathime, Ngai agwike maundu mega na maundu manene, maundu ma utugi. Shalom, shalom, shalom.